kugurerio ithatu muhari-ini wa mugwanja na mena kirikaniro ni karatathi ka 1,395 nake muraika wa kanitha uria wa Philadelphia mwandikire atiri uguo niguo oiga uria mutheru o uria wama uria wi na kihinguro kiria kia Daudi uria uhinguraga na gukaga wa gukahinga ningi akahinga na gukaga ungihingura atiri ninjui ciiko ciaku atiri ninjikirite murango muhingure mbere yaku utari ungihota kuhinga ninjui wina hinya hanini na ni utoire umenyereire uge wakwa na ndoigana gukana ritwa riakwa atiri ningukuhe amwe aria a thunagogi ya Saitani aria moigaga atiri aria moigaga ni Ayahudi na tio ni kuhenania mahenanagia atiri ningatuma moke mainamirire mbere ya maguru-ini maku na mamenye ati ni ngwendete tondu we ni utoire umenyereire uge uria wakwa wa ukiriria ri nie na nie guikaria ihinda riria ria kugerio riria rigoka mabururi-ini mothe rigerie aria matoire guku thi niguka onarua gwatagiria maundu maria winamo mundu ona uriku ndakanae guthie na thumbi yaku uria wa gutorania ri ningamutua gitugi kia hekaru ya Ngai wakwa na ndari hingo agacoka kuma kuo ona ri na ningamwandika ritwa ria Ngai wakwa ona ritwa ria itura ria Ngai wakwa nikuo Jerusalemu iria njeru iria ya kuma iguru kwi Ngai wakwa ona ndimwandike ritwa riakwa mwene riria rieru uria uri gutu ni akiigue uria Roho arera makanitha. Hau no tukinyia ithomo ritu ya mbere. Dihotangu sono kareu atendewa Jesu enkwenda makomu barahare adore emotene wa Jesu la vile comenia meyama kwanima mema emenya Jesu nawe waota koni meranda kongenia enkwenda makodi yanga na jela ya kwanga enkwenda kumoi kera ingasione kere emotene waje soda mire komenya meyama kwanema mema emenya Jesu nawe waota koni meranda kongenia na Jesu na gasonoka mere twalia kwa yaga
Ithomo ritũ rĩa kerĩ rĩ kuma ibuku rĩa Luka mũrango wa 12 kuma kamuhari ka 33. Luka kamuhari mũrango wa 12 kuma kamuhari ka 33. Endiai indo iria mũrĩ nacio, mũcoke mũciheane na tha, mwĩtumĩre tũmondo twa mbia tũrĩa tũtakũraga, nĩgetha mũkagĩa na ũtonga ũrĩa ũtathiraga o igũrũ, kũrĩa gũtarĩ mũici ũthengagĩrĩra, na kũrĩa memenyi itanangaga indo. Nĩgũkorwo o kũrĩa ũtonga wanyu ũrĩ, nĩkuo ngoro cianyu nacio ikoragwo irĩ. Ikaragai mwĩhorete ta mũrĩ na matawa manyu magĩakanaga, na inyuĩ ene mũtuĩke ta andũ metereire mwathani wao agĩcoka oimĩte iruga-inĩ rĩa kĩhikanio, nĩgetha rĩrĩa agakinya aringaringe mĩrango mamũhingũrĩre o rĩmwe. Gũkena-rĩ, nĩ ngombo iria ikoragwo cigwĩte rĩrĩa mwathani wacio agakinya. Ngũmwĩra na ma atĩ nĩakehotora acikarie metha-inĩ irie, nake acoke acirehere irio. Na gĩkĩ nĩkĩo kiugo kĩa Ngai. Goca Mwathani Ngai wa igũrũ, na hinya wa ngoro yaku yothe, no mwende mũno na meciria maku, na ũũgĩ wa ngoro yaku yothe. Ndũgetigĩre na ndũkamakio nĩ hinya wa thĩ, na reke Ngai rĩtathuraga. Kũigua Mwathani nawe ũkamahingia, egũkĩrĩte mahaki mothe, naguo wendani ũgatuĩka igongona, nacio tha igatoria ciira wa Ngai. Nawe na ndũkamakio nĩ hinya wa thĩ, ndũkareke Ngai rĩtathuraga. Ndũkanegũcĩre hinya wa mwĩrĩ, na ndũgakenio nĩ thũmbĩ ya thĩ. Wakinya igũrũ thũmbĩ ĩyo nĩkoma, no theri wayo gatuĩka nduma. Ndũgetigĩre na ndũkamakio nĩ hinya wa thĩ, ndũkareke Ngai rĩtathuraga. Wĩnyihie mũno rĩrĩa wĩ mũkuthi, wĩrĩgĩrĩre muoyo wa Jesũ, na nĩũkaheo thũmbĩ ya ũthamaki. Ndũrĩrĩ ciothe ngũrũnganĩte, ndũgetigĩre na ndũkamakio nĩ hinya wa thĩ, ndũkareke Ngai rĩtathuraga. Rekei tũrũngie ũguo tũnyitanĩre na Akristiano othe a thĩ arĩa mathiĩte mbere itũ, tumbũre mohoro marĩa twĩtĩkĩtie na ciugo cia wĩtĩkio wa atũmwo. Nĩnjĩtĩkĩtie Ngai Ithe mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngĩtĩkia Jesũ Kristo mũrũ wake wa mũmwe, mwathani witũ, waciarĩirwo nĩ mũirĩtu etagwo Mariamu, wagĩire ihu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyarirwo hĩndĩ ya Ponto Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngoma. Mũthenya wa tatũ akĩriũka, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai Ithe mwene hinya wothe. Nĩakoima kũu oke gũkũacĩrithia arĩa me muoyo na arĩa makuĩte. Na ningĩ nyĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru mũgathoriko, naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kũherwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen. Mwathani aroikara na inyuĩ. Mwathani tũiguĩre tha. Kristo tũiguĩre tha. Mwathani tũiguĩre tha. Ithe witũ wĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku ũke, o ũrĩa wendete we nĩwĩkaga gũkũ thĩ, o ta ũrĩa wĩkaga kũu igũrũ. Tũhe mũthithũ cia gũtũigana, na ũtuohere mehia maitũ, na tũrĩa ithuĩ twĩhagĩra arĩa matwĩhagia, ndũgatũtware magerio-inĩ,
no gũtũhonokia Ngai ũtũhonokagie ũru-inĩ. Mwathani onania tha ciaku kũrĩ ithuĩ. Na ũtũhe ũhonokio waku. Mwathani rathima athani aitũ. Thikagĩrĩria nĩ ũndũ wa tha ciaku hĩndĩ ĩrĩa tũgũkũhoya. Humbĩra na ũthingu ndungata ciaku. Na ũkenia andũ aku athure. Mwathani honokia andũ aku. Rathima aramati aku. Mwathani ũtũhe thayũ matukũ maitũ. Nĩ ũndũ gũtirĩ ũngĩ wa gũtũhũranĩra nowe Ngai. Ngai theria ngoro citũ thĩinĩ witũ. Na ndũkarute Roho waku Mũtheru kũrĩ ithuĩ. Maombi yangu yafike kwako, moyo uliobondeka utadharau, ni kiu yangu, haja yangu, nifanane nawe, nifanane nawe, nifanye kama wewe unifinyange, wakinitazama wakuone wewe unifinyange, Rekei tũhoe na ihoya rĩa mũthenya. Nĩ mũthenya wa kiumia wenana thutha wa ũtatũ. Ngai we gũikaria gwaku kũrĩa gũtangĩagwo, wathaga maũndũ marĩa mothe me igũrũ na thĩ. Twagũthaitha ũtũhererie maũndũ marĩa mothe mangĩtuĩka ũru, na ũtũhe maũndũ marĩa mangĩtwagĩrĩra, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Rekei tũhoe na thara ĩno, na nĩyo ya kerĩ, na nĩyo ya kũhoya Ngai atũhe wega wake tũnyitanĩre ithuothe kanitha. Ngai we kĩhumo gĩa thayũ, na wendaga andũ maiguane, nawe tũngĩkũmenya nĩwe ũngĩtũma tuone muoyo ũtagathira. Ona ningĩ wĩra waku ndũhanaine na wĩra wa ũkombo ona hanini. Tũgitĩre ithuĩ ndungata ciaku twĩnyihĩtie hĩndĩ ĩrĩa tũgũtharĩkĩrwo nĩ thũ citũ, nĩgetha tũkĩhoka kũgitĩrwo nĩwe, tũtige gwĩtigĩra hinya ũrĩa wa mũkua itũ wothe, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Amen. Tũhoe na thara, na nĩyo ya gatatũ, na nĩyo ya kũhoya Ngai atũhe wega wake, na kanitha tũnyitanĩre ihoya rĩu. Mwathani Ithe witũ wa igũrũ, we Ngai mwene hinya wothe, nawe ũtũũraga tene na tene, nawe ũtũtũũrĩtie ũgatũkinyia kĩambĩrĩria kĩa mũthenya ũyũ. Ũtũgitĩre ũmũthĩ na hinya waku mũnene, na ndũgatũreke tũgwe mehia-inĩ, kana tũkinyie ũgwati-inĩ ona ũrĩkũ mũthĩ ũyũ, na ũtũme maũndũ marĩa mothe tũrĩka mekwo ta ũrĩa we ũrĩenda, na ningĩ twĩkage marĩa magĩrĩire mbere yaku hĩndĩ ciothe, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Amen. Rekei tũhoe na ihoya rĩrĩ rĩa kũhoera president na minister ake. Ngai mwene hinya wothe, we ũthamakagĩra ndũrĩrĩ ciothe na ũgaciathaga kũringana na ũrĩa wonaga kwagĩrĩire. Twagũthaitha ũrore na tha ciaku president witũ na minister ake, nĩgetha hinya ũrĩa ũmahete mahũthagĩre hingo ciothe nĩ ũndũ wa gũtũũria thayũ wa thĩ, na ũgitĩri na gĩtĩo na ũgacĩru wa rũrĩrĩ rwitũ, na ningĩ nĩgetha kanitha waku mũtheru wagĩrĩre nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Ihoya rĩrĩ nĩrĩo rĩa kũhoera bathiri a kanitha ona andũ arĩa maroragwo nĩo. Ngai mwene hinya wothe na wa hingo ciothe, we wiki wĩkaga maũndũ marĩa manene mageganagia. Tũgũgũthaithĩra bishofu waitũ na andũ arĩa maroraga maroho ma andũ, ona andũ arĩa maroragwo nĩo, ũmaikũrũkĩrie roho waku magĩre wega, na ningĩ nĩgetha magũkenie maitĩrĩrie ime rĩrĩa rĩtathiraga rĩa kĩrathimo gĩaku. Ĩtĩkĩra gũtũhe maũndũ macio Mwathani, nĩgetha mũtũthaithanĩrie na mũtũteithie Jesu Kristo atĩo. Ithuothe kanitha tũkĩre, na nĩgetha tũgĩe na gĩcunjĩ kĩu kĩngĩ gĩa gwĩtwara mbere ya Ngai na gwĩthaithanĩrĩra, na ũcokerie nginya Ngai ngatho nĩ tondũ wa gũkũhe mweri wenana, nĩ akũgitĩrĩte na agakũmenyerera. Praise team, mwĩtĩkĩre mũke na nĩgetha mũtũtongorie session ĩyo, na tũgĩe na ihinda na rĩa gũkorwo twambĩtie kwĩtwara mbere ya Ngai mahinda-inĩ maya. Haleluya, haleluya. Nĩ gĩkĩro kĩega mũno Mwathani atũrathimĩte nakĩo gũkorwo tũkinyĩire haha mũthenya ta ũyũ, nĩ agatuonera tha nyingĩ
agatuiguira tha ithuĩ tũrĩ ehia nyamariku, ona twĩ ehia ũguo agatuiguira tha agatũhe mwana wake wa mũmwe nĩgetha oke atũkombore tũkagĩa muoyo wa tene na tene. Mũthĩ rũcinĩ ngũthomaga kamũhari ka kuma Akolosai wa 2:9-10 gakiuga atĩ Mwathani atũiguĩrĩire tha mũno akĩona atĩ tũtingĩtĩkia nginya atũrehere mũndũ hana ta ithuĩ na nĩwe Jesu, atĩ nĩgetha tũhote gwĩtĩkia atũkombore kuma mehia maitũ nĩgetha tũkagĩa muoyo ũcio wa tene na tene. Amen. Na tũkĩina rwĩmbo rũrũ rugaga mũthemba mwega, tũine twĩna wĩtĩkio atĩ ye nĩ mũthemba mwega, gũtirĩ ũngĩ ũhana take, nĩ akumĩtio igũrũ na thĩ na nĩwe Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie. Amen. Moyo wakwa nimĩndwĩrĩtie ngathuthuria ona ngagũrana, ngacama wega ngahutia ngong'awe Ngai mũthemba mwega. Moyo wakwa nĩndwĩrĩtie ngathuthuria ona ngakũrana, ngacama wega ngahutia ngona we Ngai mũthemba mwega. Ewe Ngai mũthemba mwega, nĩndwĩrĩtie ona ngakũrana, we wa mwanya mũthemba mwega. Ewe Ngai mũthemba mwega, Ngai mũthemba mwega, nĩndwĩrĩtie ona ngakũrana, we wa mwanya mũthemba mwega. Ewe Ngai mũthemba mwega. Mĩrimũ yothe we nĩũhonagia, mwĩrĩ ũkagĩra ũkagĩa na hinya, ngora meciria we nĩũhonagia, we mũrigiti mũthemba mwega. Ewe Ngai mũthemba mwega, nĩndwĩrĩtie
Tokirete onote kuhoya. Just reflect on how gracious the Lord is in your life. Weshirio dagike moria Ngai mwega muturire-ine waku. Uria Ngai mwega ni undu wa maundu maria gwikire. Uria Ngai mwega ni undu wa irathimo iria kunengerete. Uria Ngai mwega ni undu wa gukuiguira tha. Uria Ngai mwega ni undu wa thabari uthiete na mawira urutite. Na Ngai agakorwo mwega muno. Uria Ngai mwega we na nyumba yaku gutire kindu muhoyaga Ngai akamuma. Wecirie horo wa wega wa Ngai, wecirie horo wa wendo wa Ngai, wecirie horo wa wihokeku wa Ngai, na wambararie Ngai rucini rwa mothe. Tumura kanua gaku riu wambararie Ngai, tumura kanua gaku wire Ngai ni mwega, tumura kanua gaku no hingure ngoro yaku riu wire Ngai ni agiriire. Tiga ni Ngai tutingire haha, tiga ni Ngai tutingihana uguo tuhana, tiga ni Ngai tutingironire mweri wenana. Mwambararie mundu wa Ngai, murutire igongona Ngai rucini ruru rwa umuthi. Igongona riria inene ni igongona ria ngoro yaku, igongona riria inene ni igongona ria kumwira ni wega, igongona riria inene ni igongona ria gutara irathimo, ni igongona ria gutara wendo wa Ngai na wega wa Ngai na wire Ngai ni wega. Ngai ni twakwambararia, Ngai ni twagutia, Ngai ni twagucokeria ngatho. Thengio ni kiumia kigima kuma riria twari haha muthenya wa Sunday, na Ngai ni ukoretwo na ithuĩ. Ni turutite mawira, ni tuthiite thabari cia gukuhi na cia kuraya. Ngai ni utuhete, Ngai ni uturathimite, Ngai ni utumenyereire,
Ngai nĩ twagũcokeria ngatho. Thengio nĩ ũndũ wa mĩciĩ itũ, thengio nĩ ũndũ wa mawĩra, thengio nĩ ũndũ wa ciana, thengio nĩ ũndũ wa andũ aitũ, thengio Mwathani nĩ ũndũ wa maũndũ mothe marĩa Ngai ũtwĩkĩire. Ngai ndũrĩ mwega, Ngai ndũrĩ mwĩhokeku, Ngai ndũrĩ Ngai, Ngai ndũrĩ Ngai wa tene na tene. We Ngai ndũteagĩra andũ mahũthĩ, ũtũrathimaga oro ũguo na ũhũthũ witũ, ũtũheaga oro ũguo na ũhũthũ witũ. Ngai nĩ twagũcokeria ngatho, Ngai nĩ twagũtĩĩa kuma ngoro-inĩ citũ Mwathani. Twaruta igongona rĩa ngatho rĩamũkĩre Ngai, nĩ twagũthaitha tondũ we wĩ Ngai. Thikĩrĩria mũndũ wa Ngai, kiumia gĩkĩ nĩ gũkoretwo na mĩtino mĩingĩ mũno, mĩtino ya barabara, mĩtino ya rĩera-inĩ. I just want you to take a minute, ngwenda gĩkemwe rũcinĩ ruo mũthĩ, na nĩgetha ũthagathagie ngoma, na nĩgetha ũharaganie ngoma. Rekei tũhũrane na roho wothe wa mĩtino, rekei tũkĩrĩre roho wothe wa wĩitangi wa thakame mabarabara-inĩ maitũ. Arĩria Ngai, rũrĩmĩ rwaku rwĩna hinya wa kuga maũndũ maya nĩ twamoha, maũndũ maya nĩ twamarega. Ngai mwene hinya wothe, rangĩra barabara citũ. Nĩ tũiguĩte mĩtino ya ndege rĩera-inĩ ona ya barabara, but we dismantle every attack, every spirit, every plan of the devil, the scheme of the evil one. We now scatter God. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, Ngai rangĩra barabara. Andũ aitũ Mwathani, reke magathiaga wega na magacoka wega, magĩthiĩ na ndege, magĩthiĩ na mĩogithi, magĩthiĩ na bodaboda, magĩthiĩ na magũrũ, magĩthiĩ na ngari. Ngai rangĩra andũ aku, Ngai rangĩra mabarabara maitũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, nĩ tondũ we wĩ Ngai. Twagũcokeria ngatho Mwathani. Ririkana mũndũ ũrwarĩte, ũrĩa ũĩ na ũrĩa ũtoĩ. Ririkana mũndũ wĩna thĩna, ũrĩa ũĩ na ũrĩa ũtoĩ. Ririkana andũ makinyĩte mũico, Besoari, handũ ha kũũrwo nĩ hinya, maririkane he Ngai. Ririkana maũndũ me mbere yaku, mĩbango wĩ nayo, magongona wĩ namo, thabarĩ wĩ nacio, ciririkane mbere ya Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Na Ngai nowe kũigua na nĩegũtũtongoria. Nĩ twagũcokeria ngatho Mwathani, nĩ twagũtĩĩa, nĩ twagũthathaiya. We Ngai wa ngai ciothe, nĩ twagũthathaiya tondũ nĩwaigua mahoya maitũ, tondũ nĩwaigua mũkayo witũ, tondũ nĩwaigua kĩrĩro gitũ, tondũ nĩwamũkĩra ngatho citũ. Nĩ twagũthathaiya we Ngai wa ngai ciothe. Lift up your light hearts. Ngai nĩ ndaneana andũ aya ndungata ciaku moko-inĩ maku. Kĩambĩrĩria kiumia gĩkĩ Mwathani Ngai tũkũingĩra mawĩra-inĩ mao Mwathani na mĩbango ĩrĩa yothe menayo,
na thabarĩ Mwathani Ngai mena cio cia gũthiĩ wĩra-inĩ na mĩhang'o-inĩ na biacara-inĩ Ngai. Mĩciĩ ya andũ a Mwathani Ngai nĩ ndamĩrathima, mawĩra ma moko ma andũ aya Ngai nĩ ndamarathima, andũ arĩa metanĩtio na andũ aya Ngai nĩ ndamarathima. Na hangĩkorwo Mwathani mweri wa kũhingũra mũrango, hena mũrango andũ aya Ngai metereirio mahingũrĩre, Ngai mũhingũri wa mĩrango ndahoya mahingũrĩre, tondũ nĩ maina na mauga nĩ ndagũthathaiya Ngai. Ambararĩtie moko mũthathaiya Ngai. Nĩ ndagũthathaiya Ngai. Ngai wa Ngai ciothe, mũthamaki mũnene, ndagũthathaiya na kwĩnyiihĩria. Amen. Tupigie Yesu makofi, tushangilie Yesu. Amen. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ora mũndũ ũcio ũngĩ high five ya kũmwĩra karibu sana. No mwĩra ndakena nĩ gũkuona. No ũcio wĩ thutha. Geithia andũ erĩ atatũ. Geithia andũ erĩ atatũ. Geithia andũ erĩ atatũ. Eni. Rekio tuoka nĩgetha tũkene. Amen. Na mũrore wega. Nĩ njũĩ thikĩrĩria, nĩ njũĩ ti mũthuri waku, toko mũtinaikarania na mũthuri na mũtinaikarania na mũtumia waku, no na rũtha rwa mũtungatĩri mwĩre wĩ smart mũno, no ũcio ũngĩ mwĩre smart mũno. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Yanyu ibatie gukorwo igũrũ to mũrĩ aingĩ. Bwana Yesu asifiwe. Mwĩre ona twĩna homa no tũkũina. Ndorore ũcio ũngĩ mwĩre ona kwĩna homa no tũkũina. Kũheana ndeto ciake Ngai wakwa ndĩmũgathĩrĩirie. Bwana arĩ mũthamaki mũnene na ndamwĩta nĩanjĩ. Niĩ kũheana ndeto ciake Ngai wakwa ndĩmũgathĩrĩirie. Bwana arĩ mũthamaki mũnene na ndamwĩta nĩanjĩ. Ndĩmwĩte Diga,
Thengio nĩ hau tũkinyĩte rĩu nĩ hĩndĩ njega ya gũcokeria Ngai ngatho nĩ akũhe hinya wa kũmũinĩra na kũrũga biũ rĩu nĩ hĩndĩ ya gũka kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩake na nĩgetha ũcokie ngatho cia wiki tũcoke tũthiĩ gĩcunjĩ gĩa 10 na pillars tũtongorio na nyĩmbo. Ingekuire ngoro tene tiga njĩtĩkĩrĩtie nĩngona wega wa Ngai bũrũri warĩa me muoyo niĩ nĩngĩkuire ngoro tene tiga njĩtĩkĩrĩtie nĩngona wega wa Ngai Tunakusogelea ngatho Mwathani tondũ nĩwe mwĩhoko witũ tũkĩte mbere yaku twĩna ngatho makĩria andũ othe ciaku nĩ ũndũ wa gũkena mũno ũrĩa mwĩkĩte wiki ĩno ĩthiĩte gũthia mũthenya wa ũmũthĩ ũkamagitĩra makaumagara na magacoka thĩinĩ wa mbarĩ ciao makona ũtugi waku ũkĩmatongoria na kũmacokia mũciĩ. Mwathani mwanete waku ũkĩmatongoria thĩinĩ wa biacara ciao ũrĩmi wao na ũrĩithi wao ona kũrĩ ciana ciao na kũrĩ athuri na atumia ona kũrĩ family cia makono ũkĩmeka wega. Tondũ twĩrĩte tũkwĩra nĩ wega hingo ciothe twĩna ngatho tuone maũndũ marĩa twĩkĩire. Mwathani maratara maũndũ marĩa wĩkĩte thĩinĩ wa mĩciĩ yao na mĩtũrĩre yao magakena na magakũra nĩ wega. Mwathani ũromongereraga waku thĩinĩ wa ũtungata wao ũromongerera hinya thĩinĩ wa moko mao ona ũngĩ mũingĩ magĩgũtungatĩra. Nĩtĩkĩre Mwathani tũrarie mweri ũyũ ũtuĩke nĩ mweri wa kũhingũra mĩrango. Mwathani ũromongere mĩrango nĩgetha mahote gũtungata makĩria mena gĩkeno na mena thayũ kwao mĩciĩ. Ũromarathima ũromagitĩra makĩria na magĩcoka ona ingĩ rwenge tũrathiĩ kwambĩrĩria o thĩinĩ wa Kristo Mwathani twakũhoya. God bless you. Irathimo wone ũrĩa Ngai ekĩte wone Ngai arĩ hamwe na andũ ake. Tarora irathimo wone ũrĩa Ngai ekĩte wone Ngai arĩ hamwe na andũ ake. Kuma twaigua mũgambo wa Mwathani Ngai arĩ hamwe na andũ ake. Waingĩra ngoro-inĩ rĩu no gwathĩka Ngai arĩ hamwe na andũ ake. Irathimo nacio ituratabũra Ngai arĩ hamwe na andũ ake. Tarora irathimo wone ũrĩa Ngai ekĩte wone Ngai arĩ hamwe na andũ ake. Wone
Mwathani warathimire Ibrahimu na indo nyingĩ na akĩmũkĩra kũrĩ thũ ciake na akĩruta igongona rĩa goro na rĩa bata nĩ ũndũ wa wendo wake ũrĩa kwendete naguo. Mwathani agĩtuĩka kĩonereria kĩega gitũ nĩguo tũrũmagĩrĩre maũndũ mega marĩa wĩtĩkio witũ ũratũrutana. Rĩu Mwathani andũ arĩa mokĩte mbere yaku nĩ wega nĩ ũndũ ũrĩa mateithĩtie magũtungatĩra na hinya wana meciria mao no kamaya indo. Indo imwe ciacio makoya magakorera nĩgetha makwĩra nĩ wega gĩcunjĩ gĩa 10 nĩgetha Mwathani wĩtĩkĩre gũkĩamũkĩra nĩ ũndũ wa ũtungata waku thĩinĩ wa wĩra waku thĩinĩ wa nyũmba ĩno ona thĩinĩ wa thĩ. Mwathani marathima makĩria na 90% ĩrĩa matigwa nayo thĩinĩ wa mĩhuko yao ona thĩinĩ wa famĩlĩ ciao ũromĩtheremia magĩe na hinya makĩria magũtungatagĩre makenete nĩ magatuĩka ũteithio kũrĩ famĩlĩ ciao ona kũrĩ andũ arĩa angĩ maikaranagia nao. Mwathani amũkĩra ngatho ciao na kĩheo kĩao Mwathani ũkĩrathime na wacokia ũmongerere wega makĩria ũgima wa mwĩrĩ ona wa meciria ona wa kĩroho. Ũmarathimĩre famĩlĩ ciao na ũmagitagĩre makiumagara na magĩcoka o thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai ithe witũ na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru twakuhoya. Amen. Thengio Ngai nĩ thayũ na wendo waku. Thengio Ngai nĩ tha ciaku nyingĩ. Ndakwambararia na ndagoca rĩĩtwa rĩaku. Thengio Ngai, thengio Ngai. Kwana kwaya mũke mũgoce Ngai na rwĩmbo.
Thengiũ mũno kwaya na Ngai amũrathime. Kanitha nĩ ndĩmwĩraga kaingĩ kwaya ĩyo ndũngĩmĩona kũndũ kũngĩ. Sunday toima kanitha ndahũrĩirwo thimũ nĩ mũrata wakwa wĩ Boston, akĩnjĩra nĩ akenio nĩ maũndũ maingĩ mũno, no maũndũ merĩ in particular, akĩnjĩra kwaya na kĩhunjio. Tũhũrĩra irohĩ. Koguo thengiũ mũno kwaya mũno nĩ ũndũ wa gũtũkia mũtungatĩri wanyu. Na thank you mwalimu witũ, our music director Mr. Garuya, for the good work that you do in our church. Ndarũgama nĩgetha njĩre andũ a Galili mena gĩthomo kĩnene mũno Sunday, nĩgetha moke magoce Ngai na rwĩmbo, na marĩkia kũina rwĩmbo chairman wao atwĩtĩre gĩthomo kĩu. Nĩ gĩthomo kĩnene mũno, twarĩirie na kĩaya na irĩtu aya gita maũndũ mothe. Rĩu ũkai andũ a Galili nĩgetha mũtwĩtĩre gĩthomo kĩu mũgoce Ngai na rwĩmbo na mũkĩhoe ona kabaya hĩndĩ ĩyo, tondũ ndarĩ na maũndũ maingĩ Sunday ĩyo. Tũgakĩringa athiĩ amenye Gatĩna nĩkũ, amenya street ĩyo ĩtagwo kĩ Gatĩna, nĩgetha tũgoce Ngai. Mũngĩrĩ haha na nĩguo ndamũgathĩrĩria andũ a Galili, Njenga ikarĩte thĩ rĩu. Kawaida, wana tene ukirira rowe
reke chairman ageithanie netanire githomo iboro uruma tribal tondu moigo watumia mutinauga athuri ono wego na ithu no turugagira Jesu. Mwathani agocwo. Amen. Tago njega na mwakiona Galili ni itura rina urugari na wendo munene muno nitwikaga practice every week na nĩ thengiũ mũno nĩ ũndũ wa gũkorwo mũkĩte ona kanitha. Ndarũgama haha ndĩmwĩtĩre gĩthomo kĩa mashinani gĩgakorwo Sunday as from 3 kodĩtĩtie na tũgathiĩ Gatĩna okorwo ũrathiĩ magũrũ kana ũngĩkĩenda gwĩka exercise hanini no ũtige ngari harĩa Kenton ũringe mũkĩra ũrĩa ũngĩ kana okorwo nĩ gũthiũrũrũka ũgathiũrũrũka na kĩrigiti rĩa Bai na nĩkuo mũkaigua nyĩmbo nyingĩ ta icio. Koguo ndĩ haha ndĩnyihĩtie mũno kuma kwaya Sunday school, praise and worship, matũra mothe na ona PCC members kindly mũgoka na nĩ njũĩ tũkarathimwo hamwe na mũkĩone ona kwĩna andũ maima ona kũraihu gũkĩra kũrĩa mũgĩcirĩria. Kũu nĩ gwa secretary witũ Teresia na nĩ atwĩtĩte na wendo mũnene mũno na nĩ gũkorwo amwetereire mũno Sunday. Koguo you invite a friend na ndũkanareke mũndũ atigwo. Nĩtiguo tuoka tũrathimwo hamwe. Ngai amwe mũrathime. Thank you so much chairman. Na nĩ njũĩ andũ anĩ maigua rĩu nĩ manyitĩtwo ũgeni itũra rĩu ritũ rĩa Galili na street ĩtagwo Gatĩna. Rĩu nĩ tũkũria John Karengethi and the family. Twĩna andũ erĩ megũcokia ngatho mahinda maya. Ngatho cia mbere nĩ cia Karengethi na family yake na ngatho cia kerĩ nĩ cia our former church chairman Jagas o kũrĩa kũnene mũno Rũraya na nĩ njũĩ nĩ aratwĩrorera. Ũmũthĩ nĩ birthday yake na arauga ĩ birthday yake nĩ egũtuĩka mũgeni wa my church tondũ nĩ birthday yake na aranjĩra tũmũikĩrĩrie na nĩ acokeirie Ngai ngatho thaa ici tũraria citagĩkorwo ciongereirwo na no twĩrwo angĩkorwo nĩ ciongereirwo no ngĩũkĩra thaa kenda kũhoya auma na 100,000. Koguo rekei tũ appreciate Ngai nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio. Rĩu nĩ mũgũkĩona ũhoro ũcio nĩ mwega. Koguo twĩharĩrie tũmaikĩrĩrie tũnyitanĩre nao. Mbeca ici muonaga tũkĩhotha nĩcio ciraruta wĩra ũyũ wa Ngai na no cio citũmaga kanitha wĩikare wĩ mwega na wĩ mũtheru. Koguo rĩrĩa mũndũ ũmwe witũ aracokia ngatho 50, 100 rĩrĩa wĩnarĩo 200 ciothe cithiaga wĩra-inĩ wa Ngai na kanitha witũ ũkagĩa na riri na ũkahota gũthiĩ na mbere. No tondũ arĩa ame gũkũ aya me Kenya Kiambu County matirĩ kũrĩa Massachusetts nĩho tũkwambĩrĩria nao John and the family. Kai nĩgetha mũcokerie Ngai ngatho na tũcokie ngatho hamwe na inyuĩ nĩ ũndũ wa maũndũ maingĩ marĩa Ngai amwĩkĩire. Tiga wa rĩ mwena wa koke ndũrĩrĩra thũ cia ngoro yakwa nĩcingĩahotire tiga wa njaragĩrio kanjĩra gathĩre mothe mekĩkaga nĩguo nyone wega igũrũ rĩa maũndũ mothe we Ngai wĩkaga magegania mũiyũrĩte hinya na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩkũmenya ndĩ nawe wĩ mũndũ wĩrĩri. Karibu John ũgeithie andũ na family. Mwathani agocwo. Praise God. God is good and all the time. Nĩ Ngai mwega nĩ atũmenyereire mahinda maya ona makĩria mũno agatũhe kahinda kega ga gũcokia ngatho nĩ ũndũ wa kuona ũrĩa twĩkĩte wega agatũmenyerera family yakwa. Family ĩmwe itũ ĩkoragwo ĩrĩ ya Thũngũ na ĩrĩa ĩngĩ ĩgakorwo ĩrĩ ya Gĩkũyũ. Rĩu ngwĩciria nĩkĩo ũrona tũrĩ ithuĩ erĩ. Ngĩona mĩaka harĩa ĩthiĩte ũrathiĩ ũgĩtigagwo ũrĩa mwarĩ tene nĩguo
no kimanyita ukamahore maigare nyumba gwaku ithe ndwenda magimare mathie mahote guthie na riu uguo nigu ukihana to ninda tutikaraga nake guku ni ikara kithiake na yangi nao mokire githungu koguo ino niyo family yakwa muno na acio angi no ni aitu niguo. Thank you very much. Ngoro yakwa ni kenete muno na ngoro senketugie ngoro citu twina faith ni undu uria tuonete mwathani atumenyereire na makiria muno gutwambiriria na mwaka mwega. Niyo hakwa ndi mwaka wakwa wa thirikari wampagiria Julai. Riu tukoigwa tukenete muno hinda Ngai atumenyereire na agatuhe gutucokeria ya maitu na makiria muno nginya gutwararamia mikara-ini itu. Mahinda maria mweri wambagiriria ngwiciria no haraitokire haha mbere uria ngindahota kuona aria twaceranire nao tondu ndari na thabari ya guthii Amerika na ngithii ngiri na wiki igiri na nuthu na nikio muonaga ndiakorwo kuo kanitha-ini na nginya muthenya wa kama wa kuo itari kuo no gwetha twagiethaga miaramano ngakiuga ni mahinda mega ya tukihota kwambuka na andu aria awabici tutwathiana nao tondu ndathite kiwira tugithie tukiuta wira na makiria muno kwendeka ati wakinya kuri urathie ni uraigua uri oro mucii. Twathiaga embassy ya Kenya kana embassy cia Kenya cia America both New York and Washington na riu urathi wakora a Kenya angi magwetereire na makete niwe na makiria muno ona angi mari kuwe itu makorwo mari outside America outside New York or Washington magitira nginya ndege tuthi kwao tukawone kwao. So I was also at Atlanta na kuo tugikara mahinda macio mothe muri guku na mahoya manyu nie ndionire undu wangire kana undu wandakaririe kana kindu kana kucenjia homa ni undu wa guthitura igeni no ndonirio wega wa Ngai na tugicoka tugiuka guku makiria muno twicoka guku ningi nake Faith agituika nake ni akona kundu kungiatariona nake gituika ndathi graduation South Africa ngwiciria ni muigua rimwe kaingi mukaigua ndathi na ndacoka naguo no Ngai tu tuhete wega wake tuka twikite wega ka tukamenyeka ka tugakorwo tukiria gukira andu aria angi koguo ni na Faith wakwa tukioya maguru ningi tugithi South Africa wiki iyo enge ningi twakinya uguo twacokire ku Wednesday by Sunday again we had another 1 week there na akiagike na akigona yake ni akiona kwa buru kuria cikaraga kana kuria ciokire kuiya migunda itu in the name of South Africa niguo gwiciria no ake no akimugeithia. Bwana asifiwe. Mwathani agoshwo muriaga kanitha ona ni ndi mwega ni nyendete mwathani ni undu wa kuhonokia na kunjiga ndi wega-ini wake. No kuguo turaigua kuraha wega wa mwathani na gucokia ngatho ni undu wa maundu manene maria atwikiire. Kwiragwo ungitara irathimo kimwe gwa kimwe no ni maundu maria Ngai agwikiire. Even though you are sitting right there ana uguo hana, God has done quite a lot for you, si ndio? So he has been good in our life, to my family, with me and John. As he has said, we almost now being left two of us. Tunaanza mwanzo sasa, but we thank God for everything. Tondu tuhoyaga ciana ikure nema makure na mathie memenyerere na merugamirire na makorwo na maundu mao. Bwana asifiwe. We are thanking God this morning for the far he has taken us. We don't have much to say, no kuga atiriri Ngai ni atwikire maundu manene maria John arikia kuga na mangi maria tutaigite maingi tondu na kiheo kia muoyo no undu. Bwana asifiwe. Ngai amurathime. Thank you so much. Tugicokia ngatho nao kiondo ki haha tucokie ngatho nao tucoke tumahoere. Nedagutia we wambararitio igoro muno. Nedagutia yakuinamĩrĩra we mutheru. Nĩndagũtĩa we wambararitio iguru muno.
Maru John. Mwathani Ngai ithe witũ mwene hinya wothe, nĩwe kana mũno na nĩwendaga mũno Mwathani rĩrĩa andũ makũhoya Ngai magacoka makagĩa na mweke wa gũcokia ngatho. Na rĩrĩa ndungata ĩno yaku John na mũtumia wake na family meharagĩria nĩ ũndũ wa thabarĩ ya US, Ngai nĩ mokire na tũkĩhoya, ona nĩ ũndũ wa thabarĩ ya South Africa, ona nĩ ũndũ wa graduation iyo yarĩ mbere yao, ona nĩ ũndũ wa tha cia rĩera-inĩ, tha cia barabara, ona rĩrĩa Mwathani marathiaga na magũrũ. Na Ngai mahoya mau mothe nĩ waiguire na ũramahe ihinda rĩega mũno Mwathani. Maragĩrĩrwo nĩ rĩera, maragĩrĩrwo nĩ mĩrĩre ya kũu, marakora andũ mekũmenda na andũ megũikarania nao wega na mekũmanyita ũgeni. Na rĩu Ngai, tondũ ndungata ici ciaku, they don't take it for granted. They know it's by your grace, they know it's by your mercies. They are now here, God, this afternoon to give all the glory and honor to you. Mwathani, ndahoya wamũkĩre igongona rĩrĩ rĩao rĩa ngatho na wĩtĩkĩre Mwathani Ngai gũthiĩ na mbere na kũmarathima John na mũtumia wake Mwathani, na anake ona mũirĩtu wao, ona mawĩra mothe ma moko mao Mwathani marĩa marutaga, ma kwandĩka na ma kwĩyandĩka na ma biacara mothe, Ngai ũkarathimaga nĩ ndakũhoya. Mĩbango ĩrĩa ĩngĩ yothe Mwathani family ĩno menayo ya gũthiĩ na mbere ona ya gũgũtungata Mwathani kuma rĩu gũthiĩ na mbere, Ngai nĩ ndamĩhoera. Moe Mwathani Ngai nĩgetha ũmarathime, moe Mwathani Ngai nĩgetha ũmongerere, moe Mwathani Ngai nĩgetha ũmarorage na tha ciaku nyingĩ na ũkamagitagĩra na hinya waku mũnene. Na iria Mwathani mangĩkorwo matigia, tondũ Ngai nĩ ũmarathimĩte na nĩugaga twaruta wĩra na moko maitũ nĩ ũrĩtũrathimagĩra. Mwathani, indo icio cirotuĩka cia kũmaguna, cirotuĩka cia kũmateithia, nĩ ndakũhoya. Akĩneana kapũ ĩno moko-inĩ maku Mwathani, ndagũcokeria ngatho. Na mangĩkenda ona gũthiĩ mabũrũri mangĩ, tondũ Ngai nĩ magũtĩĩa nĩ ũndũ wa kũmatwara mabũrũri merĩ mweri ũmwe mwaka ũmwe, Ngai ona kũrĩa kũngĩ mangĩenda gũthiĩ nĩ ũndũ wa igongona rĩrĩ, Ngai ũkamahingũrĩra mĩrango. No mũno Ngai, rĩrĩa tũgakorwo tũkũrĩte mũno, John mũthuri mũkũrũ na Faith, Mwathani Ngai kũrĩ igũrũ, ithuothe Mwathani hamwe na kanitha waku, Ngai ũgatũhingũrĩra mũrango wa muoyo wa tene na tene. Kĩmarathime Ngai, ũkũmarathima nĩ ndagũthaitha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe witũ na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Manene unigeire uratoro kumagio wadisione katho amukira katho katho amukira katho katho amukira katho. Tũgũthoma thaburi ya 103. Ngoro yakwa no kĩrathime Jehova, o kĩrĩa gĩothe gĩ thĩinĩ wakwa kĩrorathima rĩtwa rĩaku rĩamũro. Ngoro yakwa rathima Jehova, na ndũkanariganĩrwo nĩ iguni ciake ona kĩmwe. Ithe witũ arogathwo, ona Roho Mũtheru, o ta ũrĩa gwatariĩ kĩambĩrĩria na ũrĩa gũtariĩ rĩu na ũrĩa ũgatuĩka hingo ciothe tene na tene. Amen. Mwathani rathima andũ aya John na mũtumia wake Faith na family ciao, aya moka mbere yaku na mbere ya kĩrĩndĩ gĩkĩ gĩothe gĩa St. Peters, magũcokerie ngatho na makũgoce mũno Ngai nĩ ũndũ wa wega waku mũingĩ kũrĩo. Hĩndĩ ĩyo Mwathani mararĩ na thabarĩ cia gũkuhĩ na kũraya, na hĩndĩ ĩyo Mwathani mararĩ na graduation, ona ihinda rĩega mũno Mwathani Ngai ũmahete na ũkamatongoria na ũkamarathima. Na rĩu John na family makĩeruhia wĩheani wao kũrĩ we, Ngai ndahoyo mamũkĩre, Ngai ndahoyo mamũre, Ngai ndahoyo mahake na ũhako waku wa mwanya wa Roho waku Mũtheru, nĩgetha thĩinĩ wa ũtungata wa wothe Ngai na kũrĩ kanitha waku na kũrĩ arĩa othe mabataire, family ĩno ya John magocithagie rĩtwa rĩaku rĩamũre. Ndahoyo marathimage makiumagara ona magĩcoka Ngai, na nĩ kuma rĩu nginya tene na tene. John na family mũrotuĩka andũ mamũrĩirwo Ngai maũndũ-inĩ manyu mothe na iheo cianyu ciothe, mĩtũrĩre-inĩ yanyu yothe mũrotuĩka andũ a kũgocithagia Mwathani. Niĩ ta mũthĩnjĩri Ngai wa kĩgongona gĩkĩ nĩ ndamũrathima, na ndarathima family, ndarathima mũciĩ wanyu na mawĩra mothe ma moko manyu marĩa mũraruta rĩu, ona marĩa Ngai angĩenda kũmũhe maingĩ na mĩeremano mĩingĩ nĩgetha mũrute
mutonge na mwagĩrĩrwo nĩ ũtũũro. Ndamũrathima thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe witũ na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩnyonete ũrĩa Ngai wĩkaga arĩa wĩhokete. Nĩngũra magegania na tha ciaku, thengio Ngai ũrotũgĩra. Nĩnyonete magegania na tha ciaku, thengio Ngai ũrotũgĩra. Rĩu twĩ ngatho cia Jaggers, na nĩ mũĩ Jaggers nĩendete kanitha ũyũ mũno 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 mũno, na kwaya nĩ mũĩ ona Jaggers nĩ amwĩroragĩra mũno, koguo nĩ tũkũheo kĩondo haha tũkĩina happy birthday kwĩ Jaggers, na kamera ĩyo rĩu ĩmũrĩke haha mbere nĩgetha one nĩ twacokia ngatho hamwe nake. Rũgamai kwaya mwerũ na ndũreka wega tũine happy birthday kwĩ Jaggers, na nĩgetha aigue nĩ twamũkĩra ngatho na nĩ twakena nĩ ũndũ wa ũtungata wake kanitha-inĩ ũyũ wake. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday dear Jaggers. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday dear Jaggers. Happy birthday to you. Kirehei tuikĩrĩrie Jaggers nake mũthenya wake wa birthday. Happy birthday dear Jaggers. Tũgĩũkaga. Happy birthday dear Jaggers. Happy birthday dear Jaggers. Happy birthday dear Jaggers. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday dear Jaggers. May you have many many more. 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 Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday dear Jaggers. Wanerera de nagekeno tuge mwadhani ne ondarimete datara ira de moshakwa mutamboro ketie moko igorore kwa. Twagũcokeria ngatho Mwathani nĩ wega waku ũrĩa ũtuonagia ithuĩ ngatho ciaku, makĩria tũkĩririkana Jaga arĩ kũu Amerika na famĩlĩ yake, arĩa me kũu na arĩa me gũkũ. Mwathani ũtikĩrage kũmarathima ona kwamũkĩra ngatho ciao mahinda maya kũririkana mĩaka ĩrĩa ũmũigĩte na kwĩngĩra birthday yake mũthenya wa ũmũthĩ. Nina ngatho mawĩra make mega araruta thĩinĩ wa nyũmba yaku, makĩria thĩinĩ wa nyũmba ĩno ona kanitha kũrĩa kũngĩ anagũtungatĩra. Mwathani amũkĩra ngatho ciake no mũrathime makĩria, ũmuongere matukũ maingĩ mega na magĩkeno ona ma thayũ. Ũmũrathime mawĩra make marotherema, ũmũgitagĩre akiumagara ona agĩcoka, akĩingĩra ndege ona akĩingĩra ngari, hamwe na andũ ake othe. Mwathani ũromagitĩre na kuongerera matukũ maingĩ, tũgũtwoya mega na mũtũrĩre mwega wĩna gĩkeno, na atuĩke ndungata yaku ya bata. Ũmuongerere wega waku ona riri waku o thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe witũ na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Rĩu Jaggers na famĩlĩ yaku ithuĩ nĩ twakũhoera kĩrathimo. Ahoya Ngai aromũririkana, ahoya Ngai arokũhe mĩaka mĩingĩ we na andũ a nyũmba yaku, mĩaka ya gĩkeno, mĩaka ya thayũ, na Ngai arorathima mawĩra mothe ma moko manyu marĩa mũrutaga. Rĩu wĩ bũrũri wa kũraya Ngai arokũrathima, ona rĩrĩa woka bũrũri waku Ngai arokũrathimaga, na ũrĩa wothe wĩkaga Ngai agũtũngia mũnyaka wa Jerusalem. Takũhoera gĩkeno kĩnene mũno kĩa birthday, takũhoera mĩaka mĩingĩ mũno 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 ya kĩrathimo, na ĩna thayũ mũingĩ mũno na gĩkeno, na ĩna maũndũ manene na mega marĩa ũhoyaga Ngai akũhingĩrie. Na ithuĩ ta kanitha wa St. Peters na kĩgongona gĩkĩ nĩ twanĩrĩra kĩrathimo igũrũ rĩa mũtũrĩre waku chairman, ona igũrũ rĩa family yaku na maũndũ manyu, katika jina la Mungu Baba na Mungu Mwana
na Mungu Roho Mtakatifu. Amen. Tuhurire Jagazro hidi na birthday. Thank you muno. Na Ngai amurathime. Ndĩrarigĩrĩrio muno tuine rwĩmbo rũmwe rwa rege. Ndiĩ ndandu mahoreire muno. Wacirũ mwĩ hau na cũcũ wa Maina. Rũgamai andũ a Ngai. Wega gũkena. Rũgamai. Rwĩmbo rũu rugaga kĩrathimo gĩakwa. Ithuĩ tũtiraria ũhoro wa mũrango mweri ũyũ. Kĩrathimo gĩakwa Ngai no agerie o harĩa hothe angĩenda gwĩka atĩa. Ĩni. Ukai haha. Kai haha. Kai haha. Tuine rwĩmbo rũu wega muno. Hede mwerija ni hithire ngurugaine ne kuoyo yorio ne Jezebeli tene komoraga eko ngurugaine gaine tomaga nyoni shiarereine yetago mauru shimorere nyama kera bimo Koigwa shigeto mauru na shione nyoni goroku no igetwara nyama mbere citiaromaga keradimo giakwa modore wena kio Ngai egotoma tuke mwĩhokeku nginya akinyerie keradimo giakwa Ngai no agere Katane kekinyere nonigene oe moromo agwakwa todo na yuru regetwara nyama etia etagi atera sana gwoko dogamia wega nemo nyone bere Keti sasa. Ndikwenda kuga maũndũ maingĩ tondũ nĩ njũĩ secretary nĩ egũka na nĩ egũtũnyita ũgeni, no ithuĩ ti wega kũmũgeithia. Mũrĩega? Bwana Yesu asifiwe. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Hi cousins. Hi semeji. Rĩu ngwenda gũkũmwĩra twĩna kĩigĩrĩro kĩa moko Saturday
na kigiriro gitu kia moko gigakorwo kanitha witu uyu wa St Paul's na Bishop Charles, na koguo ni twamwitira kigiriro kiu kia moko inyuothe na tukambiriria thaa 2:30. We will start at 8:30 na koguo handu-ini ha area dean na archdeacon witu na provost ni twamunyita ugeni inyuothe kigiriro kia moko Saturday no ya mweri 16 kuria kanitha witu wa ACK St Paul's Kiambu. Kaundu ga keri, thengiu muno chairman witu wa Kama, congratulations ni undu wa Ngai guguteithia na ugathoma na he maundu meri matathiraga. Thiragwo githomo gitikaga atia gitithiraga. Kindu kiu kingimenyete gitithiraga ni migunda, ni goro ikaga atia egiaga. Maundu meri ndukanariganirwo matekaga atia githomo gitithiraga na migunda ndithiraga, ni goro ikaga atia. Koguo John, congratulations na Ngai aguteithia thie na mbere na guthoma. Ritu gitage Dr. John, Professor John, and may the Lord give you that grace agikorwo ni ukuhota guthie na mbere. Na kamuthia kwina uhotekeku na horo ucio wikuo, Bishop ni agakorwo na ithui ari October, Sunday ya mbere ya October. Aikodi ko liganirwo muno mweri 5, ugakorwo kwi mweri 5 tondu riu nyumba ino chairman witu wa development ni erutaniirie muno, na riu gwiciria ongoro ndiri 99.5% 99%, na koguo na riria riothe kanitha yagia na nyumba ya kanitha na ithe mutiona ni igereirwo ihiga, koguo ni yagirire yarika o bishop oke nigetha oke amihingure kana oke amidedicate. Koguo mweri 5 wa October niguo bishop agoka nigetha tuhoere nyumba iyo kana tumihingure ite ici. Na ndaheire agitungo na riu ithe wa Kairu ni athamire kuria mena bua na mutua, na no wega no cianyu, no tutire twacihoera. Koguo hindi iyo bishop ni agoka nigetha tucihoere. Mugunda wi haha Ngai aratuteithirie kugura ithuothe ta kanitha, naguo tutire twa dedicate na maundu maria mangi Ngai egukorwo atuteithĩtie gwika hindi iyo itanakinya mothe. Bishop ni agagiuka nigetha mahoere. Riu ungikorwo wi hau na no wende hindi iyo kurathimirwo kihiko, uke unyone. Kihiko gibataraga andu 5: mutungatiri, muhikania, muhiki na arugamiriri 2. Jeff ni araigua. Mutungatiri, muhikania, muhiki na best couple, acio ni andu 100. Angikorwo ni ukwenda gukarathimirwo kihiko giaku muthenya ucio ni bishop, uke unyone. Thutha wa githomo uke unyone. Angikorwo ni wekite uhiki uria twitaga court wedding kana civil wedding, na ndiye kana ni muwe ungikorwo hiki wa thirikari, mundurume tutingigwitikiria kwamukira tondu uhiki ucio ndurehetwo kigongona-ini. Angikorwo wi kanitha ino na roho ni akunyonia gutiagite, mundu wathire agika court wedding kana civil wedding, certificate iyo uke unyone nigetha tukamirathima mweri 5 mweri wa 10 hamwe na mu bishop. Hangikorwo hena igongona ringi ungienda guku kanitha-ini, tina kouja guku kanitha-ini, onawe no uke unyone nigetha hindi iyo tukaruta igongona riu. Ndaria horo wa maundu ma kanitha na maundu maku, na ndiramwirire atiriri haha ngihunjia na mweri uyu Lois ndajikirite kuhunjia ringi, ndire na thina no horo ucio, no ndiraugire atiriri mundu eige wega nigetha kirathimo gitige kiatia gitigakuhituke na umenyane na andu, tondu andu nio matumaga kioneki kia mundu giki atia. Taru inyue iritu between now na mweri wa 9 no uko wonete mundu ungienda, tondu andu marakire uguo na riu andu no marathiururuka guku. Emmanuel ungienda gukorwo wina mutumia no wone mweri umwe, no wone no hiki turathime aha. Ngai amurathime. Thank you Jane. Ngai amurathime. Ngai amurathime. Ngai amurathime.
Mwathani agocwo. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Tondũ wa ageni, rĩtwa rĩakwa nĩ Peter wa Ngai na Kristo wa Ngai nĩ mũhonokia wa ngoro yakwa. Handũ-inĩ ha mũtungatĩri Reverend Chris na athuri a kanitha, nĩ ngwenda kũmũnyita ũgeni inyuothe mũkĩte St. Peter's ũmũthĩ nĩguo tũhote kũrathimwo twĩ hamwe. Ngĩkorwo nĩ mũthenya waku wa mbere ũgĩte St. Peter's, nĩ ngwenda gũkũhoya o harĩa ũrĩ ũrũgame tũhote welcome. Ũmũthĩ tũtirĩ na twĩna ũmwe. Bwana asifiwe. Praise God. Hama rĩtwa njĩtagwo Eunice wa Gatũ, ndĩ mũhonoku na ngenda Kristo. Okay, ti Sunday ya mbere nĩ ndokĩte last Sunday but one. Kwerwo ageni metambulisha ngĩambararia guoko, tũkĩinũka ngĩrwo mũndũ ndambararagia guoko nĩ gũkĩra ũkĩraga. Bwana asifiwe. Nĩ ndĩkĩte mũno gũkorwo gĩikaro-inĩ gĩkĩ na Ngai angĩtĩkĩra, tondũ mĩbango nĩ mĩingĩ ĩkoragwo ngoro-inĩ citũ na nĩ twĩbangagĩra maũndũ, no ĩndĩ Ngai nĩyo ĩkoragwo na final say. Bwana asifiwe. Koguo angĩkorwo nĩ wendi wa Ngai tũtungatage na inyuĩ, ndirĩ na ũru, no angĩrega twĩke ũrĩa ekwenda, tiguo? Ngai amũrathime. Hello, Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa John Njuguna, nimeokoka, Yesu ni Bwana. Si mara yangu ya kwanza. Nilikuwa hapa wakati wa last year, I think mwezi wa 4 wa 5 hapo, siku ya wedding ya my sister and my brother-in-law hapa. So niye nimekuja kutembelea, ndio tukaamua kuja ku fellowship pamoja. Na mbarikiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Unajua yule mtu anasema mbele, anasema wale wamekuja kwanza, lakini hawakusema wale wanakujaga, lakini hawakuja leo. Mimi si mgeni, kwa jina naitwa Albert Kibe, lakini mimi nakujaga hapa saa ile mimi nimekosa kwenda Eldoret. Mimi nakaanga pande wa Eldoret, Uasin Gishu, kwa kanisa inaitangwa St. Mary's Diocese ya Eldoret. Kwa hivyo Kristo ni Bwana na bado ninamhudumia na bado ninampenda. Wakati sikukuja last week because nilikuwa niko pande wa Eldoret, kwa hivyo nilihudumu katika Eldoret, lakini zaidi ya yote nasema Mungu anisaidie na niwezeshe kuweza kuingia katika nyumba yake, na jina la Bwana lisifiwe. Ageni tumwendete muno, na thutha wa service ĩno nĩ ngũmũhoya muone Madam Mama Pole nĩguo tũhote kũmenyana makĩria. Kwaya. Ni baraka kutoka kwa Mungu, ni baraka kutoka kwa Mungu. Kweli, kweli, ni baraka wageni wetu, ni baraka kutoka kwa Mungu, ni baraka uwapokee, ni baraka kweli, ni baraka kutoka kwa Mungu, ni baraka kutoka kwa Mungu. Kweli, kweli, ni baraka. Itanauma hau nĩ ngwenda o rĩngĩ kũnyita Reverend Jamano ũgeni. Reverend nĩ tũkwendete na ũigue wĩ harĩa hagĩrĩire. Reverend Jamano
akorwo kanitha ũyũ wa St Peters etutungata wega mũno arĩ ho mbere ya Reverend Kamau. Na ndahotire o rĩngĩ hĩndĩ ĩrĩa thoma kanitha ũyũ ku-interact nake hĩndĩ ĩrĩa twambagĩria cukuru wa River Secondary, na ngĩona tia gũtuĩka mũtungatĩri bado, ngĩona nĩ arĩ kĩheo kĩa leadership, na nĩkĩo hihi kĩheo gĩateithirie kwanjia cukuru wa secondary. Ũigue karibu sana. Matangatho notices ihana ũũ, ngwanjia na ũrĩa twatungatire Ngai kiumia gĩkĩ kumia Sunday nginya ira. Mũhothi kiumia gĩ nginya ira ciatukanĩrwo Gĩkũyũ na Gĩthũngũ ciarĩ 49,328. Tithe ciothe ciatukanĩrwo ciarĩ 47,670. Ngatho ciothe ciatukanĩrwo mũthenya wa Sunday ciarĩ 68,940. Pila kũrĩ macokirie pila, na pila yarĩ 4,500. Sunday school mũhothi wao warĩ 6,380. River Secondary he ciana ciarĩ kuo kiumia kĩu ciarĩ nini, na nĩ mahotire kũhotha ciringi 275. Challenge na tuko tũgĩthiĩ na mbere nayo ya #mychurch kiumia kĩu kĩahĩtũka ĩrahotire kũrehe 78,000. Mbeca ciothe ciatukanĩrwo kiumia kĩu yarĩ 255 na ciringi 93. O rĩngĩ nĩ ngũmũcokeria ngatho mũno Akristiano nĩ wĩrutĩri wanyu gũtungata Ngai. Challenge ĩno nĩ ĩteithĩtie mũno tondũ ona kabaya no confess, tondũ nyũmba ĩno ĩ haha ya Sunday school, irathi cia Sunday school nĩ hotete kũruta wĩra mwega mũno, na ngakena mũno na ngamũcokeria ngatho nĩ arĩa mathiĩte merutĩire. Ũũ nĩ kwĩrutĩra, na paybill ĩrĩa tũhũthĩraga tũtihũthĩraga paybill ĩno ya Dimcase, na no njũrie Trevor ekĩre paybill ĩyo haha, tondũ ona ira Jagas nĩ arĩagwo paybill ĩyo ndamũhe ĩrĩa ĩkoragwo ngurubu-inĩ akarigwo nĩ ĩrĩkũ, no ndĩra confirm nĩyo tondũ mbeca icio ithiaga development-inĩ, na nĩtuonire ĩno he mũthenya tũbĩrire ĩno Dimcase mĩtambo ĩkagwa, kĩguo tũgĩthiĩ ya Family Bank tondũ nĩ more stable. Koguo mũthiĩ na mbere mũkĩrutagĩra na kũnyitanĩrĩra nĩguo tũhote kũruta wĩra ũyũ wa Ngai twĩ hamwe. Paybill ĩyo ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Jagas, araugĩra nĩ birthday yake, ekũgera njĩra ya my church, kĩoguo tũthiĩ na mbere kũmũ-support na okay. Ndĩnahota kuoneka nĩ Trevor, ĩkoragwo ĩ Family Bank 222-333, ĩyo nĩyo paybill ĩkoragwo Family Bank, ĩyo nĩyo tũhũthĩraga, na account ĩkoragwo ĩ 249-050.
ukandika #mychurch ciathiĩ kũu nĩ ikinyĩte. Kĩoguo tũthiĩ na mbere kũmũ-support mũthenya wa ũmũthĩ, na Akristiano mũtirigĩrĩirio na hanini. Ũngĩigua mũthenya waku wa birthday na ũkwenda kũgũra njĩra o yothe, bata nĩ ũrathimwo. Kĩoguo ũguo Njaga arekire, tũtikona #Sundays, no tũtingĩgiria mũndũ ũrenda kũrathimwo agerete njĩra ĩyo. Atumia, mũthenya wa atumia, Mothers Union Sunday, ĩgakorwo mweri 14 wa September. Ĩrarĩ ĩkorwo mweri 7 wa September, no date ĩyo ĩra conflict na activity cia diocese. Na tũnĩkũrwo twĩragwo nĩ diocese ũrĩa program yao ĩhana, kiugo ĩracenjio ĩroka mweri 14 September. Tithe ĩkoragwo kiumia gĩa kerĩ, no tũkiugaga harĩa wonera mbeca anytime no tithe. Heart of Mercy nĩ kiumia gĩkĩ gĩũkĩte. Kiugo tũthiĩ na mbere kwĩharĩrĩria matũũra nĩguo mũthenya ũcio ũgakĩgacĩra, nĩgetha tuone irio cia kũhe andũ arĩa matarĩ na gĩa kũrĩa. Sunday ĩno yũkĩte kiumia mweri 17, na mũthenya ũcio noguo twĩna mashinani na ĩgakorwo kũrĩa Gariri. Nĩtwĩrwo kũrĩa ĩgakorwo kwa Secretary Teresia, na Heart of Mercy ĩgatongorio nĩ Gariri. Mũthenya ũcio wa Sunday ĩno yũkĩte, nĩ itũra rĩa Gariri rĩgatongoria services ciothe kuma Sunday school, first service na second service. Mahoya ma atumia maracokire kumia kiumia gĩkĩ, magakorwo kuo mũthenya wetatũ, mathaa marĩa tũkaga gĩthomo kĩa mbere thinacara na nuthu na gĩa kerĩ thaa 3. Citizen ona ĩracokire, nĩtwambĩte kũrũgamia tondũ wa the Wells gathering. Rĩu kiumia gĩkĩ twĩ nayo na ĩkanjia thaa 5. Hour of Power, mahoya ma rũcinĩ tũtanaumagara, mekuo mũthenya wa Friday kumia thinacara na nuthu. Cell group ciothe ũmũthĩ nĩ mũthenya wa cell group. Kĩguo nĩ tũracemania thutha wa service ĩno o harĩa tũcemanagia. Amwe macemanagia gũkũ, angĩ macemania irathi cina haha, na angĩ macemanagia harĩa garden. Please, twarĩkia service nĩ wega tũcemanie after the service. Kayo mena dinner gũkũ kanitha-inĩ, na ĩgakorwo kuo mũthenya wa Friday ĩno thaa 11:30. Atumia arĩa maramũrwo thutha wa cell groups, mũtigomba gũcemania after cell groups meetings, nĩ mũkũrio nĩ ciarĩndĩ mote gũcemania dakika 5 nĩguo te mũcira marĩa me mbere yanyu makoniĩ kwamũrwo. Mũtungatĩri nĩ agweta, na ndikwenda kwaria ũhoro mũno, ũhoro ũhoniĩ confirmation Saturday ĩno, na Evangelist Lois nĩ aroria aciari a ciana ira ikaigĩrĩrwo moko mũmuone ũmũthĩ mũtanainũka, tondũ fomu icio ciana ciaheirwo mwaĩrwo nĩ gũcokia mbere ya Tuesday. Ndũgaikare na fomu ĩyo ũrehe wĩ mũcerere. Nĩ ngwenda gũcokeria Akristiano othe ngatho itũra rĩa Canaan, Berea, Jerusalem na Gariri, nĩ tondũ wa service tũrarĩ nayo njega mũno kũrĩa kwa Ann Macharia. Ann Macharia nĩ
Sunday school teacher wa gwitũ na nĩ mũndũ mwĩrutĩri mũno na nĩ akoretwo agĩtungata ciana. Ann nĩ maratigwo nĩ baba wao oretwo Bethwell Moikamba na tũrarĩ service ira kũrĩa gwake mũciĩ na family na arata no mathiĩ na mbere gũcemania kwao kũrĩa Duberi tondũ kũharĩria mathiko. Ithe wao akathikwo mũthenya wa kerĩ gaka gokĩte na nĩ gwakorwo na service kũrĩa kanitha-inĩ wa St. Peter's and Veronica kũrĩa Duberi na mathiko macoke marũmĩrĩre o kũu. Kĩoguo mũthiĩ na mbere mũkĩhoyagĩra family ĩyo mũkĩmomagĩrĩria na mũkĩmanyitagĩrĩra nĩ tondũ wa gũtigwo nĩ ũmwe wao mendete. Mũtungatĩri nĩ agweta ũhoro wa kũhingũrwo kwa nyũmba ĩno na nyũmba ĩno ĩ hakuhĩ kũrĩka no niĩ ndigũhota kuga harĩa ĩkinyĩte, kĩoguo nĩ ngwenda kũhoya kabaya oke nĩguo atwĩre maũndũ makinyĩte kũ. Tũkĩambia kiumia gĩkĩ mũgĩe na kiumia kĩega na mũrathimwo. Good afternoon, church. Hamjambo. Chairman wa kama Bwana Karingithi he ũndũ atanamwĩra. Bũrũri ũyũ witũ wa South Africa nĩguo kwĩ na mũndũ wa mbere na utie kwagĩa mũndũ ũngĩ arĩa mainaga rege, wale wanapenda rege kujamaa huko na itango Lucky Dube. Na gũtirĩ arĩa angĩ othe ya rege thĩinĩ wa Africa no ũcio ũmwe tu. Na he rwĩmbo twendete mũno rwĩtagwo One Love. Nĩ mũrũĩ? He rũngĩ rwĩtagwo Prisoner, nĩguo? Tiga mũtungata itakũmũhotera tũngĩakĩrwo rũmwe no hatikĩrĩ na ũndũ. Mũndũ athiĩ South Africa nĩ akoragwo maica mau ma Lucky Dube. Na Lucky Dube nĩ atuinaga na tũkaigua wega mũno. I wish that guy ndaĩkuire. On top of that, kwĩ matunda maingĩ mũno bũrũri ũcio wa South Africa. Ngĩthiĩ kũnjĩte ndĩmwĩre ũhoro ũcio. Na he matunda maingĩ mũno maingĩ tũrĩaga macoka magathondekwo makarugwo magatuĩka nyamũ ingĩ mothe mau ma kũu. Na mũndũ angĩthiĩ kũu no mũhaka acamithie matunda mau. Ona Churchway nĩkuo yumaga mũnene witũ. Rĩu Karingithi nĩ makĩheirwo chance ĩyo ya gwĩcama no tondũ wa ũtungata wao maugire matigũcama, mauga atĩ mũndũ akũhota gũthiĩ kũu na akamahe tiketi ya gũcama. Na to Churchway he ingĩ no ndiciũĩ ũguo cigĩtagwo no ikoragwo thĩinĩ wa bũrũri ũcio. Tũgĩcokeria Ngai ngatho mũno na gũthiĩ nĩ kuona maũndũ maingĩ, nĩguo? Reka ithuĩ twĩhoyagĩra ithuĩ tũkona tũgathiĩ. Ũtigatuĩke atĩ waciarirwo Gĩtamaiyũ, ũkĩhika Gĩtamaiyũ, ũkĩgĩra ciana Gĩtamaiyũ, ũgĩthomera Gĩtamaiyũ, ũgĩkuĩra Gĩtamaiyũ. Rĩu na tũgĩtũgĩthoma rũgano rũu ruothe rũtiragĩthomeka, nĩ ũhoro wa ma. Ke tuge nĩ aumĩte agatebea agagĩthiĩ. Asante sana. Gwĩthonjeria ũhoro wa kanitha witũ nĩ kũrĩka ĩrarĩka the Capernaum and we can say it's complete. Ngũhoya by the end of this week wĩra mũingĩ wa painting wa tũkorwo twarĩkia tagĩrĩirwo nĩ twekĩrĩte. Koguo ndĩrahoya before bishop okĩte kanitha nĩ ũkorwo 100%. Na kũrĩa igũrũ nĩ ndĩmwona nĩ ũkorwo na room igĩrĩ cia prayers room. Koguo hoya na gĩtĩo mũthenya wa Sunday tũkarĩkia kanitha tene twambate broko andũ othe kũrĩa tũkĩmĩona ũguo huona tondũ gakorwo ĩndĩku na nyũmba icio igĩrĩ cia hau tũkahingũrĩrwo before bishop ahingũrĩire tondũ igũo tũkĩhehea tũkĩenda mahoya maingĩ mũno ma tuone handũ ha ũthiaga kũhoya kũrĩa. Koguo mũthenya wa Sunday nĩ tũkambata kũrĩa tũkantheo you can say it's almost 100% complete. Na twacoka tũkamũcokeria ngatho mũno mũno inyuĩ Akristiano inyuĩ mũrũgamĩte na kanitha ĩyo. Koguo tũkamũcokeria ngatho mũno tũkauga mũtikage Ngai atũhete nyingĩ na kuma hau tũkorwo by Sunday tũkamwĩra what next. Tondũ twarĩ ũhoro wa gypsum nĩ ũhoro wa ma tondũ twarĩkia kũrĩa rĩu ndio cihe ũndũ ũngĩ rĩu tũke tũingĩte ũhoro wa gypsum. God bless you. Tutekere turugame igũrũ tuheo rwĩmbo nĩgetha tũigue kiugo kĩrĩa tũharĩrĩirio mũthenya wa ũmũthĩ.
citore meciria maitũ nĩ ũndũ wa Kristo Mwathani twakũhoya. Karai thĩ. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Nĩ ngũcokeria Ngai ngatho nĩ kwa mweke ũyũ gũkorwo ndĩ mbere yanyu, na ngacokeria mũtungatĩri ngatho nĩ kwa mweke ũyũ na kũnjũria njũke atũtindanie amwe na inyuĩ. Nĩngenaga nĩ St. Peters tondũ kũrĩ maũndũ nyonaga ngakena mũno ndona mothiũ manyu, ngacokeria Ngai ngatho. Ndona wĩra ũrĩa mũraruta very consistently na systematically, that you are moving from you are moving within bounds. Mũrathiĩ na speed wega mũno. Koguo mchungaji na ndemwire congratulations, nĩ wĩra mwega mũraruta na Ngai amũrathime as a team na mwĩnya nĩgetha maoni manyu makinyanire, all your visions ihote gũkinyanĩra wega. Koguo nĩ nkenaga ingo ciothe rĩa kũgera mbara ĩno ndona ũrĩa gũkũwana, tondũ ndaikaraga au Bwana Kristo ikarĩte 10 years ago, miaka 10 nĩ thirĩte kuma hĩndĩ ĩyo ndauma gũkũ, na koguo nĩ I admire the changes na ũrĩa kanitha ũthiĩte ũkũrĩte, na maũndũ mamwe marĩa ndeciragia nĩ ndarĩ gũkũ ngiona ũrĩa mũreka, tondũ njĩre Bwana Karingĩthĩ congratulations, ndamwĩra akagerana na gatere ka bara ĩno okĩte kanitha, na ndigwĩtĩkia kana nĩona ataguo ũgatuĩka, na rĩu nĩ akuona ũmũthĩ, na njuge ona Bwana Njaga ndĩmwĩre happy birthday arĩ kũu America, tondũ onake no twaragia ũhoro wa kanitha ũyũ, na ngakena ndona ũrĩa Ngai ekĩte mothiũ manyu akamuongera mũgatuĩka andũ aingĩ. Ndoka mũthenya Sunday ya mbere, ndoka gũkũ twarĩ njaga 43 to 45 47, nĩkĩo mwaigua nĩ nkenaga ndona ũguo mũikarĩte, nkona Ngai naigua mahoya. Koguo Ngai amũrathime thĩinĩ wa wĩra wanyu ũrĩa mũraruta, na tuo tũrathoma mweri ũyũ, Ngai amũhingũrĩre mĩrango muote kũthiĩ na mbere wega na mũkũre na mũikare wega ta families na ta andũ a Ngai. Twathoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka, ngĩambĩrĩra ũguo njuge verse 32, chapter 12 verse 32 ĩrauga, inyuĩ akarũru gaka kanini tigagai gwĩtigĩra, nĩ gũkorwo ithe wanyu nĩendeire kũmwe ũthamaki ũcio. Endiai indo iria mũrĩ nacio, mũcoke mũciane na tha, mwĩtumĩre tũmondo twa mbia tũrĩa tũtakũraga, nĩgetha mũkagĩa na ũtonga ũrĩa ũtathiraga o igũrũ, kũrĩa gũtarĩ mũici ũthengagĩrĩra, o na kũrĩa memenyi itaninaga indo, nĩ gũkorwo o kũrĩa ũtonga wanyu ũrĩ nĩkuo ngoro cianyu nacio ikoragwo irĩ. Jesu akĩarĩria arutwo ake akĩmera, inyuĩ karũru kanini, nyinyi watu wachache, watu wadogo, akĩmera nĩ akũmahe ũthamaki. Ngai nĩ ekwenda kũmahe ũthamaki, Ngai nĩ ekwenda kũmahe ũtũũro mwega, na akĩthiĩ na mbere kũmera maikarage meharĩrie, meiguĩte, to be prepared, gwĩkara meiguĩte, tondũ rĩrĩa Mwathani agacoka makahana ta andũ arĩa metagĩrĩra mũikania kana mũnene wao, tondũ marerwa agoka amaigĩre metha, athondeke metha wega, amere maikare marĩanĩre. Na ũguo nĩguo mũthia-inĩ twaikara na Mwathani witũ Jesu Kristo, thutha wa gũtungata wega, thutha wa kũũmĩrĩria mathĩna ma thĩ ĩno, na thutha wa kũ-invest wega, tondũ arauga tuige ũtonga witũ aragĩrĩire, we invest our strength, inya waku, ũgĩ waku, u invest arĩa wagĩrĩire, na nĩ ũgakena.
rĩrĩa mwathani agacoka. Na nĩ mwa invest kanitha inya wanyu na meciria manyu na njĩra njega, tondũ kũndũ gũkũ nĩ kũrathiĩ kũthakarĩte nginya rĩu mũthuri ta wa Kairũ akathamĩra kũrĩa igũrũ atuonage kũu igũrũ, tondũ you have invested wega. Ngai amũteithie kũiga indo cianyu arĩa agĩrĩire, meciria manyu na ũgĩ wanyu ũrĩa kwagĩrĩire. Thĩinĩ wa marũa kũrĩ ibuku rĩa Revelation, marũa kũrĩ Philadelphia, kanitha wa Philadelphia, Jesu akĩra Johana akĩmwĩra andĩkĩra kanitha ũrĩa ũrĩ Philadelphia ũmere ciugo ici. Chapter 3 verse 7, akĩmwĩra andĩkĩra kanitha wa Philadelphia ũmere maũndũ maya. Aibirania 3 mwari wa 7 nĩyo ngwenda kũthoma. Nake mũraika wa kanitha ũrĩa ũrĩ Philadelphia mwandĩkĩre atĩrĩ, ũguo nĩguo oiga ũrĩa mũtheru, o ũrĩa wa ma, na ũrĩa wĩna kĩhingũro kĩrĩa kĩa Daudi, ũrĩa ũhingũraga na gũkaaga wa gũkainga, na ningĩ akainga na gũkaaga ũngĩhingũra. Atĩrĩ, nĩ njũĩ ciĩko ciaku, atĩrĩrĩ, nĩ njĩkĩrĩte mũrango mũhingũre mbere yaku, ũtarĩ ũngĩhota kũũinga. Nĩ njũĩ wĩna inya anini, no nĩ ũtũire ũmenyereire uge wakwa, na ndũigana gũkaana rĩĩtwa rĩakwa. Jesu akĩra Johana andĩkĩra kanitha wa Philadelphia ũmwĩre ciugo icio, ũmwĩre nĩ njũĩ wĩna kainya kanini, na ugaga ũtĩ na inya wega kana wĩ mũthũ, na niĩ ũrĩa we nĩ mwene inya, nĩ ndĩ na kĩhingũro kĩa Daudi gĩa kũinga na kũhingũra mĩrango. Na akiuga nĩ akenaga nĩ kanitha ũcio wa Philadelphia nĩ tondũ wa kũũmĩrĩria na nĩ ũndũ wa gũikara makirĩrĩirie ona kũrĩ na mathĩna, tondũ kanitha wa Philadelphia na kanitha wa Simia, makanitha macio merĩ kũrĩ makanitha 7 nĩmo macokeretio ngatho nĩ Kristo, nĩo maragathĩrĩrio, no macio mangĩ nĩ marerwo auga wĩ mũiyũ na ndũrĩ muoro. Angĩ makerwo wendo waku wa tene nĩ wanyiyanyire. No kanitha wa Philadelphia ũtarĩ na any blame, ũtarĩ na condemnation, nĩ gũgathĩrĩrio augathĩrĩrie. Ona akorwo arĩ kanitha mũnini ũtarĩ na maũndũ maingĩ manene mũno, no Jesu nĩonaga nĩ ũikarĩte ũrĩa kwagĩrĩire, na akamera nĩ akahingũra mũrango nĩgetha mawĩra mao magĩrĩre. Opening door for effective work. Wahingua mwathani na wamwathĩkĩra, watuĩka mwĩhokeku, nĩ ahingũraga mĩrango, mawĩra maku makagĩrĩra, magatherema na makathiĩ wega. Akamera ona akorwo mũtĩ na inya, mugaga mũtĩ na inya, nĩ nkamũrathima, tondũ Ngai arathimaga faithfulness. Ngai aroraga wĩhokeku na uaminifu. Wĩra waku wa ũruta na njĩra njega, ũkĩrũmagĩra to the detail, Ngai no nginya akũigue mawĩra maku na akũrathime, nĩ ũndũ wa gũtuĩka faithful in what you are doing, gũtuĩka mwathĩki. Kanitha wa Philadelphia woĩkaine nĩ ũndũ wa kũũmĩrĩria mathĩna, na number 1 wendo ũrĩa makoretwo naguo, perseverance, na kũthoma kiugo kĩa Ngai na gũkĩathĩkĩra.
na gutia ritwa ria Jesu na kumuigua na akathina mbere kumera ni nkamurathima ndimugitire indi ya thina ria ukagea na ugwati ni nkamuonokia na ni nkamurithikana ndimwandike marito manyu Jerusalemu iria njeru na ndimwe maritwa meru. Maundu macio maandikagwo ni tondu kana meragwo ni tondu kwa ina thina kwa ina ugwati. Maida macio marisi yarikwa ni Joana kwa ina muthamaki uria wathaga etagwa Domitian na ari umwe wa muthamaki aria oru muno aria moe gutesa andu na makenaga muno makinyarira andu na makoragwo meta yari to pounds na kunyita mundu na kumigirira maitia ukero you are seditious no kaingirwa kana ukoragwo. Nikio Joana aragia na thimo akandika mwario aria marikuwa Kristiano maotaga kunyitania atia aroiga no ayangi matanyitana tokroiga na ithe twagene kunyita ciugo ciake na njira iria yagiriire tutikanyite uru tandu angi mathoma kuguririo meciragia gutara matuko mona time table rira muthenya ukathira makaeni andu aria angi. Joana atikwario rwa time table rira Jesu agacoka kwi maundu mangu maingi akwenda tumenye nikio andikaga na ugi nigetha andu aya manyite ni atia arenda kuga ni atia mwathani arenda mamenye. Na Philadelphia riari itura riari kwina kundu gwitagwa Lydia kundu kwaraganu kundu kwari maguo indo nyingi mboga njega andu makenagira magiciria ona kulima mithabibu na yari center uru umwe wario kana gwati umwe ni undu wa kulima mithabibu andu aku magatuika arebi muno tondu kwari na ngai iria yendete njoi muno na andu magatuika agutuika arebi koguo akiandika nigetha amatare nigetha matikaingire thiini wa gwati ucio. Undu uria ungi twagende kumenya ni ati Philadelphia yetirwo guo ni undu wa muthamaki Philip kwenda muru wa nyina ni undu uria endete muru wa nyina akiuga akundi mwitura riu arite Philadelphia, yani a place of brotherly love, kundu kana kanitha kana itura ria wendo, brotherly love kana sisterly love, kundu andu mendanite kundu andu maiguanite na mesiranagiria. Na ni wega kuona ona kuma teneo no magathagiriria wendo. Na nikio mwe wao andikite akauga people love people because nobody is useless without who as a friend. Ati guti mundu watu mundu ina murata akiuga andu mendanage na makiria andu angai mendanage muno mageciranagiria magaikarania wega magatethanagia magekanira inya na magatungatanira uria kwagiriire itura riega rina rietwa riega Philadelphia, a place of brotherly love. Ona ithie micii itu ona makanitha maitu ona matura maitu marotuika a place of brotherly and sisterly love, kundu andu makwendana mundu ona uria ungi agakena agasmile akona ni mundu wa Ngai na agakena ndiwe. Joana akiandika ibuku riri ria kuguririo andikaga nigetha anengere o kanitha special message kana ndumiriri ya mwanya na o kanitha wa Efeso, Semia, Pergam mena ndumiriri yao nere ari njuru muno ni a Laodicea tondu acio nio gwatuikaga Jesu arugamite muromo-ini akiringaringa etikirio akioya rutha nigetha etikirie aingire thiini tecirie andu metikitie Ngai andu mendete Jesu Kristo makiaria ni mamwendete ni aonoku. Jesu akiringaringa ena kuunja weje ku imagine Jesu akiringaringa ngoro yaku na ugawe mu Kristiano andu akorwe ethiini arakuoya atonye. Laodicea mari andu
makinyĩte hau akũiganĩra atongu makaiganĩra maũndũ-inĩ mao magatuĩka mena ũtumumu matikũmenya kĩrĩa Ngai ametĩire matikũmenya nĩ ũtungata ũrĩkũ Mwathani akwenda meke nginya makamũingĩra nja agatuĩka arũgamĩte nja akaringaringa mũrango etĩkĩrio aingĩre tũrotuĩka andũ a kwathĩka ta andũ a Philadelphia andũ welcoming andũ magũkenera andũ arĩa angĩ nĩgetha Ngai atũrathime. Jesu akamera nkamũhingũrĩra mũrango, I will open doors for you. Na mũrango wahingũrwo nĩ kuuga mũndũ nĩ mwĩtĩkĩrie aingĩre thĩinĩ. Ngai nĩ ekwenda gũtũhingũrĩra mĩrango nĩguo atũrathime tũhote kũruta mawĩra maitũ, na mũrango wahingũrwo ũrĩa wendaga ũringaringaga kũhingũrĩre, akorwo nĩ wa wĩra kana nĩ nyũmba wendaga kana nĩ mũgũnda, ũririkane mũrango ũcio wahingũrwo ũrahingũrwo nĩgetha ũtuĩke more effective ũtungatĩre Mwathani na njĩra njega, atigũ kũrathima ũikare oro ũguo, aragu expand nĩgetha evangelism wĩra wa Ngai ũkũre na ũthiĩ na mbere. Nĩkĩo atuongagĩra hinya, agatuongera ũũgĩ, agatuongera indo nĩgetha wĩra wa Ngai ũhote kũthiĩ na mbere. Akamera nkamũhingũrĩra mĩrango tondũ niĩ ndĩ na hingũro. It is not the king. Wona mathĩna ana wona magerio ũkaririkanaga kiugo kĩa mũthia kĩna Jesu Kristo, kĩna Mwathani, ti mũndũ wa gũkũ thĩ. Nĩkĩo aramera nĩ niĩ ũrĩa we, nĩ niĩ ũrĩa we. Andĩka kũrĩ andũ aya ũmere nĩ nkamarathima, nĩ nkamahe rĩĩtwa rĩerũ, nĩ nkameka maũndũ mega na nĩ nkamaririkana. Nyandĩke marĩĩtwa mao, marĩĩtwa merũ ndĩmandĩke in the New Jerusalem, itũũra rĩerũ kũrĩa tũgaikarania amwe nao. Ngai atũririkania amwe na Kristiano a Philadelphia. Tũririkane Ngai nĩwe wĩna hinya, nĩwe wĩna ũhoti wa gũtongoria mĩtũrĩre itũ. Ona twaigua tũrĩ aũthũ tũkaririkana we ena hinya, we ena ũhoti wa gũtũtongoria. Na Johana andĩkaga maũndũ maya nĩgetha atuĩkĩre hinya amwe na Kristiano acio na atũthomithie, atũtare ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gũikara, tũtuĩke instructed na tũtarwe na twĩkĩrwe hinya wa gũthiĩ na mbere, tũtikorwo nĩ hinya nĩ ũndũ wa mathĩna na magerio marĩa mokaga gũkũ thĩ. No tũmenye atĩ Ngai nĩwe wĩna ũhoti maũndũ-inĩ mothe, nĩ twagĩrĩire nĩ kũũmĩrĩria. Ithuĩ witũ nĩ kũũmĩrĩria maũndũ maritũ ma gũkũ thĩ ĩno. Nĩkĩo arauga you have persevered, nĩ mũmĩrĩrĩtie. Na gũtirĩ kĩndũ kĩega ta thĩinĩ wa mũtũrĩre waku ta mũndũ kũgĩa na gũkirĩrĩria na kũũmĩrĩria. Kĩyunani, Kĩngiriki maugaga kũũmĩrĩria kana patience nĩ makrodimeo. Ũguo nĩ kuuga kũũmĩrĩria iũndũ na maũndũ. Rĩrĩa kwara riũa ũkamenya rĩtigũtũũra, gũtirĩ ũndũ ũtũũraga, riũa nĩrĩgũthira gũke mbura. Ona guoka ndoro ũkomĩrĩria ũkamenya nĩ kahinda kanini riũa rĩũke. Kũgĩa na patience, patience ĩkũũmĩrĩria maũndũ na iũndũ na andũ, ũkomagĩrĩria andũ arĩa angĩ. Andũ aigua makĩaria ũũru, wona magĩka maũndũ matigũgũkenia, be patient with them, na Ngai nĩ ekũreta ihinda rĩngĩ rĩa gĩkeno. Tũkiragĩrĩria andũ, ũkaga ũkirĩrĩria no uge nĩ rĩngĩ nĩ wonaga mũndũ. Mũkũririkana mwarimũ ũroragirwo kahinda gatarĩ kũnene, Ojwang, ndũndũ mũtongoria ũrĩa ũrĩ obici atĩ na patience, atĩ na ũkirĩrĩria, atĩ na perseverance. Ndangĩona nĩ mũndũ mũnini ũyũ ahota gũkorwo araria ũguo nĩ ũndũ wa wĩthĩ, nĩ ũndũ wa lack of patience. Ũkona kwagĩa kĩthagathago kĩnene, gũgatuĩka kũrĩ andũ moragwo, andũ makoragwo o ũguo tũ nĩ ũndũ wa kwaga patience. Nĩ tũkwenda perseverance na tolerance kũrĩ atongoria aitũ ona thĩinĩ wa bũrũri witũ na thĩinĩ wa kanitha, nĩguo tũikare tũkenete
toria Ngai endaga tuikare ta kanitha wa Philadelphia aria tumburaga mwathani na aria angi othe mamburaga ta ithuĩ nĩ mendete Kristo magiendaga gũkirĩrĩria ta kwa andũ aya a Philadelphia na mathome kiugo tumenye Ngai aratũtara atĩa o mũthenya na tũgĩe na mwĩhoko mũnene tondũ wa kũmenya atĩ nĩwe wĩna destiny citũ nĩwe wĩna ingũro cia kũinga na kũingũra na Ngai aromũteithia kanitha wa St. Peters tũkope kĩndũ tuoye maũndũ maya mega tũkuona thĩinĩ wa kanitha wa Philadelphia a place of brotherly love tũtuĩke andũ mena wendo mĩciĩ itũ twendanage tũiguanage tũteithanagie tũgokanĩrĩria na tũkambararania na Ngai nĩegũtuĩka wa gũtũrathima Ngai aromũrathima ta kanitha aromũrathima as a team mũkĩmũtungatĩra mũtuĩke ta kanitha wa Philadelphia a place of brotherly love na mĩciĩ yanyu na matũũra maitũ marotuĩka kũndũ kwa wendo mũnene na kwa ngwatanĩro na gĩkeno na riri thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai witũ na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ũka Mwathani ũtonye thĩinĩ ndũkarũgame mũromo-inĩ rĩu nĩ ndaigua mũgambo waku Mwathani Jesũ ũtonye thĩinĩ riũa nĩ rĩthũu na kũrĩ nduma ona nĩ kũrĩ mogwati maingĩ ti-itherũ ihinda nĩ rĩagĩrĩru nĩngwenda mũno ũtonye thĩinĩ. Nĩ hĩndĩ njega ya kũruta mũhothi witũ wa kwĩyendera na twĩtĩkĩre kanitha tũrũgame tũkĩruta mũhothi ũcio. Goca Ngai ngorekenete meciria makwa me matheru tondũ we wiki wagĩrĩire Jehova Ngai gũtirĩ ta ngũgoca nayo ngorekenete meciria makwa me matheru tondũ we wiki wagĩrĩire Jehova Ngai gũtirĩ we nowe wiki wagĩrĩire we nowe wiki ngũinamĩrĩra we nowe wiki mũnene wa ita na kwambararia na ndakũgoca nawe wombire thĩ ĩno nũkĩũmba igũrũ na indo ciothe twonaga na maitho ũkĩhe mũndũ ũhoti wothe na ũũgĩ wothe akũgocage nawe wombire thĩ ĩno nũkĩũmba igũrũ na indo ciothe twonaga na maitho ũkĩhe mũndũ ũhoti wothe na ũũgĩ wothe akũgocage we nowe wiki wagĩrĩire we nowe wiki ngũinamĩrĩra we nowe wiki mũnene wa ita ndakwambararia na ndakũgoca na ruo rũrĩmĩ rwakwa rũriũmbũraga ũhoro wa hinya na ũhoti waku we ũrĩ igũrũ wa maũndũ mothe hinya na ũhoti nĩ ciaku Baba na ruo rũriũmbũraga ũhoro wa hinya na ũhoti waku we ũrĩ igũrũ ya maũndũ mothe hinya na ũhoti ciaku Baba we nowe wiki
kũgoca na ruo rũrĩmĩ rwakwa rũrĩmbũraga ũhoro wa hinya na ũhoti waku nawe ũrĩ igũrũ rĩa maũndũ mothe hinya na ũhoti ciaku we nowe wiki wagĩrĩire we nowe wiki twainamĩrĩra we nowe wiki mũnene waita ndakũbaranya na ndakũgoca. Indo ciothe njega Mwathani ciumaga kũrĩ we Ngai witũ, ithuĩ hamwe na iria ciothe Ngai ũtũhete tũrĩ aku. Tuoka kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩaku Mwathani na mũhothi ũyũ wa kwĩyendera Ngai, tũkĩenda gũgũcokeria ngatho mũno nĩ tondũ wa gũtũrathima Ithe witũ wa igũrũ. Gĩcunjĩ gĩkĩ Mwathani reke gĩtuĩke gĩa kwamũrwo nĩwe Mwathani, nĩtwakĩamũra Ngai na nĩgetha kĩhote gũthiĩ gũtheremia injiri yaku thĩinĩ wa Kĩo River ona kũngĩ kũraihu Mwathani nĩ tondũ wa ngumo na ũgoci wa rĩĩtwa rĩaku. Gĩtĩkĩre Mwathani rĩu tũkiumagara rĩngĩ Ngai gũtũrathimĩra wĩra wa moko maitũ Mwathani, mĩgũnda-inĩ itũ na maobici-inĩ maitũ Ngai, twakũhoya wĩtĩkĩre gũtũrathima, turĩrie mbura ya kĩrathimo Ngai, na nĩ thĩinĩ wa mũrũ wa Jesũ Kristo twahoya na twacokia ngatho. Indo ciothe njega ciumaga kũrĩ Ngai, nĩ atũtanagĩra mũcokerei ngatho. Amen. Thengiũ mũno, ikarai thĩ nĩgetha njokerie mũtungatĩri Jamano ngatho nĩ ũndũ wa gũka na gũtũrehera kiugo kĩa Ngai na gũtũririkania ũhoro wa wendo na wendani. Thengiũ mũno mũtungatĩri nĩ ũndũ wa gũka. Andũ nĩ matungataga makanitha na makaga gũcoka, no we nĩ ũkaga, na atungatĩri aingĩ mũno arĩa manatungata kanitha ũyũ nĩ mokaga. Thank you so much for coming and for the word of God. Rekei tu appreciate mũtungatĩri na Ngai amũrathime. Na nĩ mwĩ rĩu nĩ aritaire, koguo nĩ ndĩmwĩraga rĩrĩa atarĩ engaged mũno, oke gũkũ nĩ kanitha waku, gũkũ nĩ mũciĩ, tondũ tiga nĩ atungatĩri arĩa othe me mbere yakwa no Ngai ngĩragĩkorire kanitha, na niĩ nĩ ndĩaga Ngai mũno mũno nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio, tondũ mũtungatĩri akoragwo o ũrĩa Ngai amũteithĩtie, na tũtiteithĩtie ũndũ ũmwe. Ta rĩu niĩ nĩ ndĩ tũkũtũkũ nyingĩ, ũguo nĩguo Ngai akĩte atĩa andeithĩtie. Mũtungatĩri Jamano nĩ mũthomi, no athome ibuku na thikũ igĩrĩ. Niĩ ndambĩrĩirie ibuku ndĩrathoma ũhoro wa Godly Teenagers January na ndĩ page 13. Noguo noguo Ngai, na ndĩ wa Ngai, nake arathoma na thikũ igĩrĩ na no wa Ngai. Koguo thengiũ mũno mũtungatĩri, thengiũ mũno George na ithe wa Mbugua nĩguo tũthomera wega, thengiũ Rĩrinda, kaitũ ma appreciate, thengiũ mũno. Rĩu mwanake ũyũ nĩ ahingĩte na nĩ egũka, nĩ tũgũkorwo nake ta wiki ingĩ igĩrĩ kana ithatũ, angĩkorwo ndacenjetie ũhoro ũcio, tondũ wanake me maũndũ maingĩ na no wega. Nake Lois nĩ egũcoka cukuru tondũ agĩthomaga aya mahinga, koguo ũguo nĩguo programs ihana, na niĩ no thiĩ Seattle anytime, koguo mũkorwo mwĩ flexible. Ngai amũrathime. Thengiũ nĩ gũka, thengiũ nĩ ũndũ wa Sunday, ũhoro ũcio nĩ wathire kũnene mũno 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 na ngumo nene, na thengiũ nĩ gwaka kanitha mwega tũtongoretio nĩ Kabaya, kanitha mũthaka, kanitha mwega. Ũhoro ũcio nĩ wakenirie andũ ainoro mũno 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 mũno. Thengiũ praise team nĩ makenire mũno, maugire kũrĩa kũngĩ mathiaga ayuthi mainaga gĩthũngũ makainũka, no gũkũ makorire gĩthũngũ na gĩkũyũ. Praise team ndĩracenjia, na anake acio na airĩtu aya nĩ marutire wĩra mwega mũno, rekei tũma appreciate. Rĩu Ngai amũrathime, ndĩmwĩraga you are the church. Tero ũcio mũriganĩtie, you are the church. We nĩwe kanitha, we ũtarĩ ho hatirĩ kĩ? Kanitha, we ũtarĩ ho hatirĩ kanitha. Tamũhoera kiumia kĩega, tamũhoera thaa 8 njega, tamũhoera ihinda rĩega, mũgĩthiĩ mawĩra-inĩ manyu, Ngai amũtongorie, Ngai amũmenyerere, na Ngai akorwo hamwe na inyuĩ. No na korwo ndũrĩ werwo nĩ mũndũ ũngĩ, kana ũmũthĩ ũyũ mũthuri waku ndanakwĩra,
kana mutumia waku ndanakwĩra nĩ akwendete thika nĩuga nĩkĩte atĩa nĩ akwendete tondũ twerwo ũhoro wake wa wendo. The Lord be with you. Ndoriai ngoro cianyu na igũrũ. Nĩ ũhoro mwega na wa gĩkeno gũtũranagia na Jesũ, nĩ kĩrathimo kĩingĩ na thayũ gũtũranagia hamwe nake, na niĩ ndũre nake na ndikonaga mũgwati, ndũre nake njikarage moko-inĩ make, ndingĩtigĩra na ndingĩmaka tondũ Jesũ arĩ hamwe naniĩ, ndĩna Mwathani no ngarathimwo tondũ Jesũ arĩ hamwe naniĩ, ndũre nake na ndikonaga mogwati, na iye ndũre nake njikarage moko-inĩ make. Na inyuothe arĩa mũgũkĩte mũthenya wa ũmũthĩ, Ngai aromũrathima, ũrori wa Ngai ũrĩa ũtangĩmeka ũrĩa ũtariĩ ũroikaria ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu nakuo, nĩgetha mũtũũre menyete Ngai mwendete Kristo mũrũ wake Mwathani witũ, na ningĩ kĩrathimo kĩa Ngai mwene hinya wothe ithe witũ na kĩa Mũrũ na kĩa Roho Mũtheru kĩrogĩa na inyuĩ kuma rĩu nginya tene na tene. Amen. Odaga